Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga mũtumia aracĩrio kĩa mbere nĩ tondũ wona waracia wonanagia atĩ wĩna nongorio njega ĩgiĩ mũirĩtu ũcio wene ndũrũthĩrĩirio kwananga na gũthũkia mũtũrĩre wa mũirĩtu ũcio na nĩwĩ na meciria mega ma mũirĩtu ũcio kĩu nĩ gĩtũmi kĩa mbere gĩtũmi gĩa kerĩ nĩgetha akwaragĩre ũrĩrĩ na kũheage rwĩga gĩtũmi gĩa gatatũ nĩgetha mũirĩtu ũcio atuĩke wa mũhĩrĩga wanyu na harũkane na mũhĩrĩga ũcio wanyu nake atuĩke omamũiyũkie nake amaiyũkie nakĩo gĩtũmi gĩa kana nĩgetha ciana iria mũkũgĩa thĩinĩ wa ngwatanĩro yanyu ituĩke wa mũhĩrĩga wanyu hatarĩ keheri ũguo rĩu na nĩkĩo gĩtũmaga mũngĩehanĩrĩra na mũtumia waku gũtuĩke atĩ nĩ aracokire kwao no ciana wĩ nacio wona waracia wenawe waracia nĩ ũcokagĩrio ngoima ya rwĩga tondũ mũtumia nĩ agire gũkũhe rwĩga tondũ nĩ athire icio nĩcio itũmi iria itũmaga rũracio rũracio nĩguo nĩ ngatho mũno andũ nĩ maracĩtie na magetha indo biũ agĩkorwo megũkĩigua twana ti twao twana ti twaku ũngĩrega kũracia nĩguo nĩ ngatho mũno na interesting rĩ ona ũngĩka kĩhiko gĩa kanitha na ndũracĩtie ndũngĩendia ciana icio
Wana kairu na mwiretu ule ya reda kuhikia, mwiga lema reda kuhikarania. Mutugati lida mwiraga vya imoka de mwenye itidhania. Amurane mwonete ya shiari. Akama toma. Todo jugaa mutugati lida mwodo mwogo. Nia hotaka kumenya ate gotire hede igenye itidhania doa ya bere ya gai. Matabita kuhayo kirathi mwge ya shiari. Akagotoma. Agakwira odhie kure ya shiari. Na hede ya roka kumwenye itidhania. Dage mwenye itidhania atanegere tuone ya shiari. Kugu akaba kabere gitugege aciari agokaga tu akaingira thini wa gitugege otungata ngai ni worigagia kuguo andu aingi muno na nyona nginya ngari ingi ciandiketwo God first nema God first no wona gwakinya ni kihuthio ndungihuthia muciari ndungihuthio tungata utuike wabirire ngai ngai agucokagia kuria thi wabe urikie kuria choke uke guko niguo na kwira guko kiria kiohore guko thino ona iguru niki ona iguru niki ohore Neguo na kirira kirokoreto gituhe ningi kigi mundu mugwandu ni makerete muno Neguo na makariguo hi kumbe no he undu mwemenyete andu ni ahunje ni mekwendwo maikariyo thiri muthurita ya wakirira na murutwo mundu mugono tondu ni njigwite ahunje muno makihoya gukora mundu akihoya gikumithia na ndakumithia roho wogo ndakumithia roho wa wogo kana wa mundu mugo riu gukora angikora turathomi ha kirikaniro to helio mundu mugo thini wa ruriri ndugutiguthie wega ri twa komithia mundu mugo thi gutigugithie kairu ngwenda kuga atiriri gutire kindu kiyoru niguo ungenda ku handu mohe meciria na wana wo handu meciria ni wa manyita niguo hidira muthungu okire thini wa bururio wito kindu kia mbere kiria tuohira ni meciria niguo agituma na ni ukurikana ka article turegete guthoma ka 1835 niguo niguo ati wona oka uria akorire mundu muiru aiguaine na ngai na rumireire unduire wake ni amenyire mundu tutangemurukia unduireini niguo na tumuonithie ngai ucio ahoyaga ti we ngai uyu ni we ngai tutingihota kumukinyera ni egutuhota ni egutuhota kuguo undu uria ngwenda kuga no ucio niguo ngwenda muthenya wo muthe turuthiririe ngwenda turuthiririe kido todo kiumia kiu kirathirie twagereria uteithanura muroginu na mundu mugonu gweda unyite kiugo giki ugo ungigitaura na githungu ni undu mwena kuga magic kana special powers noni gweda gutaura ugo na gikuyu njuge ugo ni ugi we iguru wa ugi uria tungita wa mundu wothe kuguo mundu mugo akoragwo na ugi wiga iguru gukira wa andu aya angi na kuguo ri akoragwo arutite ugi uyuku akoragwo arutite ugi uyuku ri ngai na tukiamba kiambiro giki kairu tweranire atiriri ati tungithengia ngai tutingiona mundu mugo niguo kuguo mundu mugo hatiri hatari ngai ngai ni waramuguriria maundu maya hatiri mundu mugo angikorwo hatiri ngai na nikio thini wa classification ya ugo turaugire atiriri ni kuri mundu mugo murathi uri urathaga maundu ati maundu makoneka hindi na aragia na ngai akamwira na nikio wona twathie thini wa bibilia tuonaga andu ta Isaia andu ta Jeremia mundu rahe uhoro wa matuku magoka na inyuothe ona mwarora murona tari muguruki ati mungiurio mundu ro guthie mathare ri mungenea nocio niguo tondu ndetoiria araria mundu mara araria aroneka tari kuhuteka ucio ndirakora kuringana na standard yito agire gukorwe mathare mundu ucio akoragwo akiratha maundu magoka mahinda matekura ihu muno hihi ta igana ria mirongo igana itikinyetie miaka igana ria mirongo ni kwarathitwo ati rika ria mwangi nirigaciara ciana bora mato andu mebugi mato andu matakaiguaga na kuguo hindi aituika ria muico rigituika 1898 ri andu makiiguo guo kuringana na uria mbere ya nyakeru guka bururi-ini wa gikuyu kwari na setup njega ya unduire gitio maundu mau na nirarikana niturigite kwari hatu koiga Nairobi ino ungirari kuo hindi ria bathi cia Kenya bathi irari kuo gutire mwanake ungira ngugira ikarire giti
hena mutumia murito hau niguo ni kuma ona ginya kundu guothe uguo niguo kurari no mahindaini maya turaria nawe kairo mutumia ucio murito ungeingira umukore kairo na ni ukuonora we na hinya ukuria kwa nie hakua na ona akiingia hapa Nerociaro Rulia, Rune Hede, or Adusio Kinane, Okinane, Rulia Ruze, Rukinanagerio, the Todo Amorani. However, Gutrio do Corago Wafata, Tokirelia, Gutri Hede, or Adi Okinanagera, Gutanoki, Gutanoki, Taraka Gurio Domo, where they know if Kureta Gorea Joshua, Joshua Ikomina in Yuga Terere, at the Hedea Karebu Ere Ruo. Ukiririkana hindi ya mundu gwitwo Joshua na Caleb matumirwo magathigane bururire macoka ri mundu gwitwo Musa ni erire mundu gwitwo Caleb mugunda amwirira hindi ya mundu gwitwo Caleb mundu gwitwo Caleb ari na ukuru wa miaka 43 akirirwo mugunda ungithoma thaini wa Joshua 14 kamuhiriga ithathatu ni ukuona uikuruke nginya 10 no mundu gwitwo Caleb akiririirie kahida ka miaka 45 niguo e muthuri wa miaka 45 ri niguo athire gwe Caleb tondu mundu gwitwo athire kwe Joshua niguo tondu mundu gwitwo Musa ni akwire tene agendia kimura he mugunda twereirwo twi nawe na ni uraririkana niguo niguo ndirenda one uguo ri morathi maria mothe marathagwo ni maithe maitu riu ni marakinya niguo kairo ndukae kumena mundu mugo na mudra wothe urakirage ciria mundu mugoti party ya fata hinde tutete ugo na nitukwaria maundu maigana ona muthenya wo muthi nigetha wone ugo ure wi wa fata ati maundu mau mothe marathagwo ati kairo urarwara ciana ciaku ikorio gakua ri niguo nigetha ikugae nigetha ikugae ona koro no kuhotekeke hinde yo wi murwaru we ukithaitha ngai na ikono uhe miaka ingi iri nyone ciana ici ciakwa na umarathaitha ngai ko tangimuraga tuona indo ici niguo niguo ona ndu kubanga maguthinikanie nigetha urathi ucio niguo urakinyanira tondu uguo niguo kwarathite ta njira tiriri kamire tuthie break thini wa kirikanira ona nikuri na morathita macio maingi ugakora ni ugutwira twacoka kwina morathita macio ugakora ni gukagia thini wa bibilia na ni ukuru muhunjio katwira ati hoyai tondu the drone and the go kage ne go gaciarwo buramato na mwaho ya buramato ici ni kaga gaciarwo ni to gutaithanura tuone ni guo ni guo kufatara gwikwatia yes ni guo ni gukuhoywo na go gwikwatia twacoka ni tukua ni guo ni gatha muno mwiroreri guko ni kwanja ta tv utheri wa ruriri ino ni tabarira ya mitugo na undu ile wa mwa mugi kwi na ni juni hingurire radio yaku ona tv yaku na ni uratwirorera na tugakuria thi na mbere na gutura na wiri ucio ngia hingurire ni getha tugithina mbere tugitaragwo ni mutarani witu ndugathikura hinu turacokereria o rĩu